Ministry ya ũgitĩri kwĩyeherania na cira ũrĩa ũgũmĩire ũrĩa warĩ minista wa mathako Rashid Echesa ĩgemainie na thũgũrĩ ya ngungo ya ũgũri wa matharaita gũkũ Echesa agĩkinyio igoti-inĩ. Niĩ ndirĩ ndona mbica ĩno nginya ndaciarirwo. Andũ arĩa matũciarire na arĩa twaciaranĩirwo gũtirĩ ũrĩ wagera ngero ta ĩno. Mwanake ũmwe Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a kũragwo na gũcinwo nĩ andũ thutha wa gũtemanga nyina mũmũciari moko. Na ataaramu ũrĩmi kuga thogora wa irio mũno nyanya, itũngũrũ na karati no gũthiĩ na mbere kuongerereka amu indo ici irauma mabũrũri-inĩ ma na nja.